Gikuthutha wa kingi ni ndeto irakarĩtie aikari na atongoria mwena wa Gaicajirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara Mũrang'a kũrĩa kwĩrĩkanĩte andũ anini makoretwo makinyua njohi thumu na ĩrĩa kũrekwo ĩracũngĩrĩria ikuũ ici. But for sure twina thina wa njohi, si ni ukweli? Thina wa njohi pio na ndiragweta ta mundu thikanaga nyine thikite andu a njohi gukinya nganoga ningi gicoka kuigua ya mundu ungi aratahikire pu aratahikaini arago na ti muthike oirie no. Mwena wake minista wa migunda Alice Wahome akiuga thirikari ni kuheana uteithio wothe ungiendeka niguo kuhukia wendia wa njohi thumu. We must fight this thing. Na DCC, because I know how the problem is, let us sit down. I will give you all the support that you need. Kama unataka kufuruga kila pahali, nitapeana report mbele ya huko kwa wakubwa wako. Furuga kila pahali. Itetiguo. Tutire na thina na mundu tena uru na mwananchi. Ona biashara ya duka na mkawa hakuna shida. Lakini hiyo ya pombe badia hiyo ya kuua vijana. Au kinya tuhurane nayo. Pende usipende. Mwena-inĩ wayo thirikari ya kaunti yugite ni gukanja marua mothe kuri irabu iria irendia njohi mathaa makiruku. Kwambia na guku Gaicajirũ, there will be no 24 hours license, there will be no by restaurant license that will be issued on behalf of the county government. Onayo county government nigethe huthirie macibu wira no nginya na weroreke marua. So pombe za hapa kwetu nyingi ya hizo pombe zinachanganywa kwa manyumba zetu in our homes. And I was even surprised because kuna wakati nimeletewa very good intelligence na tukaja kama team hapa Kagudoini na tulitoa pombe mingi sana, very many crates. Pombe imechanganywa kwa mandoo, ikachotwa na jug, ikajazwa kwa machupa, ikaokotwa vifuniko kwa soko, ikaoshwa, ikafunikwa. Tulikuwa tunazifunua hivi tu, kishika hivi unafungua na vidole, just like this. Maritio igongona-inĩ rĩa gucokia ngatho rĩa Peter Kiria ũrĩa nĩ mũrangĩri wa minista Wahome ũrĩa wĩrĩga gũkuruhana mũtino-inĩ wa bara na ũrĩa ningĩ ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtabania igomano cia andũ ethĩ mwena ũyũ wa Gaicajirũ kũmahĩta kuma ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Nĩ tũkoretwo na mĩcemanio mĩingĩ, tũkoretwo na men's conference, nĩ tũkoretwo na mĩcemanio ya youth o kũgeria tu kwarĩrĩria ũrĩa mwana ũyũ wa kahĩĩ angĩona ũtheri. Koguo nĩ tũrahoya ona arĩa mangĩhota gũteithĩrĩria tugerie kunyitana kando na maundu mangĩ mothe tungiuga horo wa kurekereria administrators kana nginya na borithi matingĩhota gũtarĩ na community. Ngiribotera Inooro TV kuma Gaicajirũ Kandara mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.